Tony Munguti araikirio ngono nĩ borithi ira rũcinĩ makĩmwĩkũa ũnyui wa bangi na kwagagia thayũ wa mũingĩ. Ona gũtuĩka arutwo arĩa mathomaga nao maugĩte atĩ gĩtũmi kĩa mũrutwo ũyũ wa Bachelor of Commerce wa mwaka wa mũico anyitwo nĩ ngarari ararĩ nacio ciĩgiĩ thitima na ũrĩa ũmũkomborithĩtie nyũmba. Tony arakorirwo akuĩrĩire thero ya borithi arĩa marauga atĩ nĩ kwĩita areitire na burana thaa 8 cia mũthenya, ũndũ ũrĩa ũrĩ na kĩriga gũgĩkũo atĩ Tony nĩ kũragwo aroragirwo. Arutwo arĩa mathomaga nake nĩ marutũrũrĩte marakara mao rũrenda-inĩ rwa social media magĩkũmithia gĩko kĩu. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ nĩ morĩtie arutwo maige thayũ o rĩrĩ ũthuthuria wambĩrĩirie wa gĩkuũ gĩake. Mwĩrĩ wa Tony rĩu ũkomete City Mortuary o rĩrĩ arutwo metereire maumĩrĩra ma postmortem. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Mũkiri.